Inoro TV gakena muno nigukorwo nyitanire nawe mwaka uyu mweru wa 2022 nigetha tukumenyithie maria handikitwo amohoro marathi na mbere na kuhariria na maria already marikitie kuhariria kwa ihinda riri ni njitagwo Jabi Wanjau na riu tukiambiriria mohoro maitu ni ati arumiriri a kanitha wa Akurino wa githimba kia Israel Narok ni mararugoririe mwaka na nyimbo cia kugoca hamwe na mahoya magwitia irathimo nacio nyumba-ini cia ikeno andu aingi ni mareyumiritie ndumo-ini na ndaci cia kunyita ugeni mwaka mweru Wangari Maria wa Muigana ni wagutuhingurira gikunjo giki kia mohoro na ripoti iyo. Ni kanitha-ini wa Akurino wa githima wa Riba Israel County-ini ya Narok mirurumo ya Ndarama na Karingaringa. Akurino a iremba njeru a iremba cia marangi ona aria matari Akurino makirika kigoco-ini kia ukungwiri munene wa kunyita ugeni mwaka mweru. Mahinda mahare marariho mahinda matene kaida karariho turare ati no nginya tuthome Akurino atheri no ni tweketie kweheria mithingi yo ni tondu kuri andu matari iremba marenda guthomithania na ithue na ithu turaheria mithingi yo turaida no nginya mathomithanie na ithue na tutire na thena. Ndumiriri-ini yake mutungatiri wa kanitha uyu Paul Njenga Mbugua ni athingatite a Kenya matheremie wendo na urumwe na makiria mathingate thayu riri twerekeire githurano kinene na ithue enyewe tugie na ugi nigetha tutikae kurehe mbara bururi-ini witu. Ngai amurathime Kenya, Ngai amarathime na Kenya ige thayu na tuhoere bururi witu nigetha ugie na thayu thiini wa ritwa ria Mwathani. Nakuo nyumba-ini cia ikeno namba nene ya ekeneri nireyumiritie gukungwira mwaka mweru. Kulingana na vile tumeruka mwaka na furahi, mimi mwenyewe nimejifeel, nimesikia niko sawa. Ahuri biashara makiuga mari na mwihoko mwaka uyu ni ukugia na wadanduku na maundu meyukiririe kuma kuri wonje uria matungitio ni mututhuko wa murimu wa COVID-19. 2022 was tough. Hiyo COVID initu affect about biashara, lakini naona vile tumeanza hii mwaka naona maneno yatakuwa mazuri. Mwaka jana mimi nilikuwa na mpango ya kufungua biashara yangu nikae nijiajiri, lakini kulingana na hali ya corona 1 2 3 sikuwezana nayo. Tunasema asante kwa mwaka mpya na tunawatakia Wakenya wote mwaka mpya wenye fanaka na mafanikio. Ageri Fotera Inoro TV getu Wangari Maria wa Muigana. Kenya kuma icigo itiganite meyumiritie kwa uingi makanitha-ini na nyumba cia ikeno gukungwira mwaka mweru wa 2022. Utuko wa ira makanitha maingi marari maihuru ona mbere ya thaa 3 gwikinya thaa 6 cia utuko Nairobi baruti iraturikio andu makiina na gucokia ngatho. Kenya makiuga meyumiritie kwa uingi kuona mwaka muhetuku othe mari nyumba magiathikira watho wa curfew. Njenga wa Wambui enohoro makiria. Ni muhatikano wa ngari Thika Road Akenya makihika guthii gukungwira mambura ma mwaka mweru aria marathiega kanitha makihika igongona ritanambiriria na waria marathiega mikawa-ini makiigua ta maikarire micumari niguo mekinyie na ihenya ndumo na ikeno cia thiguku ya mwaka mweru itanambiriria. Amwe manyotori mareharirie o wega tuharirie indo njega muthenya wa umuthi ona rucio nyama choma gwiciria the best meat around Thika Road na nguku choma ijo ciothe ciekuo keno tondu na customer itu ni makoretwo matunyitiriire ona mahinda macio kurari kuritu hindi ya covid turi akenu muno na turamwendera inyuothe bururi mugima na customer itu mwaka makanitha-ini mamwe mucii munene wa Nairobi igikinya thaa 3 kuihuru nginyagia andu amwe magaikaraga na itija kuma kanini na kanene. Tumakiria almost 3000 people mokire kesha tondu no nya mwaka ucio ngi matigarugirie riu kaigua wega ndona andu ayothe mokire atumia akuru athuri akuru kwina youth kwina anake kwina airetu ona ayo ngiorora ni ukuona andu matinathie ikeno-ini nyingi andu aingi umuthi ona ngira mathire kanitha tondu ni mendete Kenya ni yendete Ngai. Kenya othe ndu wa mwaka turaingira wa githurano kwenda kumera tiriri muno makiria Kristiano tuwe na bathi itu ya mahoya to take our position na Kenya tuhoere bururi.
thutha wa mathaa manini ma kĩgoco makanitha-inĩ na ndumo irabu-inĩ, mathaa ndagĩka na sekondi iria iretereirwo na kũmarehe gũkũ othe irakinya. 3, 2, 1. Walk in blessing. Jumbogi imesema Happy New Year. Yes. Tunataka utitali juru. Tukikompare na biashara last year na this year tikuru muno. We are hoping for good governance and good leadership coming in the next 5 years. Ithuĩ twĩrutanĩrie ta Kenya tũthiĩ twĩke maũndũ marĩa tutahotete gwĩka hau kabere na tumeke na njĩra njega. Hoya ona atongoria itũ bũrũri mwaka ũyũ nĩ tũramenya nĩ mwaka wa gwĩka siasa, nĩ tũkũmahoya ta atongoria a makanitha. Inyuĩ atongoria nĩ inyuĩ mũtũmaga tũhingĩrwo kanitha ĩndĩ mũrathiĩ mĩcemanio ĩno yanyu ona kwĩrĩtwo mũtige gwĩka mĩcemanio mĩingĩ mũgatũma covid ĩnenehe mũno nĩ ũndũ wa mĩcemanio. Ũkĩmũhoya tondũ nĩ tũraingĩra mwaka wa gĩthurano mũhunjie thayũ. Ino njarĩria ahunjia matikaingĩre siasa-inĩ, korona njũrio ahunjia nĩ maikare ũndũ-inĩ ũrĩa meteirwo nĩ Ngai. Nĩ thaa 10:37 thutha wa Kenya gũkũngũĩra na kũnyita ũgeni mwaka wa 2022, mwaka ũrĩa mena wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe wathi mwerũ mĩtũrĩre-inĩ yao oro ũndũ ũmwe na kũgacĩra marora makĩria harĩa maumĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Na kuo Kiambu ahunjia maraheanaga ndũmĩrĩri cia mwĩhoko hĩndĩ ya kũrũgia mwaka. Amwe marokire makanitha-inĩ gũtegera Ngai na kũhoera mabataro mao, gũkũ angĩ magĩthiĩ nyũmba-inĩ cia ikeno gũkũngũĩra mwaka mwerũ. Mwaka wa 2022 ũranyitirwo ũgeni kaunti-inĩ ya Kiambu, etĩkia magĩthathaiya na kũrũgia. Na njĩra o yothe etĩkia makanitha-inĩ maraingĩririe mwaka ũyũ mwerũ, amwe magĩturia maru, angĩ gũkoma, angĩ kuoya moko igũrũ, na arĩa angĩ gũkorwo magĩkena nĩ gũkinyĩrio mwaka mwerũ. Bũrũri ũgakorwo wĩna bata gũkĩra mũndũ. Koguo no twende kũrora millions cia Akenya arĩa twĩ nao, na nĩgetha tũtigĩre tuona atĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩka na marĩa mothe mangĩkwo makorwo nĩ magũtũma Kenya makorwo me kĩndũ kĩmwe na tũnyitanĩre na tũkorwo twĩ ngwatanĩro na nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Nao ahunjia makiheana ndũmĩrĩri cia mwĩhoko na kũũmĩrĩria etĩkia thutha wa gũkorwo na mwaka mũritũ kĩwonjoria na mũtũrĩre kũritũha. Nĩ tũragĩte na kahinda karitũ mũno. Koguo mwaka ũyũ wa 2022 nĩ ngũhoya tafadhali thirikari ĩtĩkĩrie kanitha ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wayo, na at the same time nayo thirikari nayo ĩgĩtĩkĩre kũiga mikakati ya maũndũ marĩa magĩrĩire megiĩ kuona atĩ bũrũri ũyũ ndũnagĩa na ngahĩha nĩ ũndũ wa mwerekeo wa mũndũ ũmwe kana wa andũ erĩ gũkorwo magĩthiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire. Tũngĩenda bũrũri wothe na andũ othe tũnyitanĩre twĩrĩre wa campaign, tũtigĩrĩre tuona atĩ campaign tũmenye atĩ cigũka na ciehera. Ateti nao mategũtigwo thutha makinyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ, gũkũ rĩu magĩthuna shati moko na kũrika kĩwanja-inĩ, kuona no mĩeri 8 yanjia gwĩtara twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. No nyende kwĩra andũ arĩa othe tũretha itĩ, reke tũhe andũ othe maheo mweke, reke andũ moke meyendie kwĩraia, reke tũ maintain thayũ, nĩ tondũ ona after July August 8 twarĩkia gĩthurano bũrũri ũgatigwo o ũrĩa warĩ. Tũgĩe na mũhotani arĩa megũkorwo president witũ na thirikari yake atwarithie bũrũri na mbere, koguo ũgũkorwo ũrĩ bũrũri witũ. Koguo niĩ no kũmahoya reke tũtikahunjie siasa cia ngũĩ, siasa cia rũmena. Ona andũ makĩendaga gũcagũrana makarora makona
kana hihi mundu uria marenda gucagura ni mundu ungimateithia na maundu maria magumeire itura tariri kana bururi na niguo tuhote kuoya bururi uyu tutware mbere. Mothe kenda wa ikumi ni ati thayo wa ngoro, ugima mwega wa mwiri na mwihoko wa guthii na mbere nicio igutwara aikari a Kiambu mbere mwaka uyu. Ti bururi gutiri kundu thiaga, andu nio mathiaga. Kwoguo mundu ndakeyate na undu ona uriku kibururi tondu ihinda ni riria uhetwo na bururi no ugatigara na andu maririkane ati kiria andu makaririkana mundu nakio ni ciiko iria njaga wekire. Ngimwandikithiria mwaka mweru mwega uihoirwo ni irathimo na mwihoko kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ona kaunti-ini ya Kirinyaga kuraire gikeno na nduruhi aikari magikungwira mwaka mweru wa 2022 ta uria Boni Thuku aratariria. Cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri nĩ kwetekia kanitha wa Full Gospel maracemanitie gũkũngũĩra mwaka mwerũ na mathaa makinya ĩrarĩ ndũhiũ na gĩkeno. Matongoretio nĩ Bishop wa kanitha wa Joshua Kiongo marauga atĩ mena matanya ma mwaka ũyũ mwerũ nĩ ũkwagĩra ũkĩringithanio na mwaka ũcio ũrathirire. Na nĩ ndakena nĩ gũkorwo thĩinĩ wa kũrũgia mwaka kuma 2021 gũthiĩ 2022. 2021 nĩ ũrarĩ mwaka mũritũ nĩ tondũ wa coronavirus na mibango ya ithurano koretwo na guoya mũingĩ. 2022 itakuanje no nyendie kwĩra andũ a Kenya matikage guoya, Ngai ena bũrũri na ona tukibangagwo nĩ ateti tumenye Ngai onake kũrĩ na mibango ĩrĩa abangĩte. Kiongo augĩte atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ithurano na kanitha wĩna itemi nene harĩ kũhoera bũrũri rĩtana rĩnene rĩrĩa gĩthurano kĩna thayũ na wendani. Muthamaki wothe athuragwo nĩ Ngai, kwoguo turugamaga na Ngai tukoiga tuthurire muthamaki witigirite Ngai. Kwoguo ni turahoera bũrũri witũ na tukahoera gĩthurano gĩkĩ nĩguo tũgĩe na muthamaki mwega ũgwĩtĩkĩria bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na andũ a bũrũri ũyũ manyitane na mendane na economy ĩrũgame nĩguo ona wĩra wa Ngai ũhote kũhunjĩkia. Angĩ nao makiuga atĩ harĩ bata andũ mathiĩ na mbere na kũgitĩra mũrimũ wa COVID-19 nigetha ũgwati waguo ũhuke na mĩtũrĩre ĩhingũke mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Na mwaka ũyũ nĩ tũrerĩgĩrĩra maũndũ manene. Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Korona nĩ ĩgũthira tondũ twĩna Ngai na tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai mũnene nĩ tũĩ nĩ tũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũrakwendekithĩria mwaka mwerũ ũihũirwo nĩ irathimo. Njĩtagwo Boni wa Thuku. Maafitha a borithi kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa matanagia mweke wa gũkũngũĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ na famĩlĩ ciao nĩ maracerete mĩciĩ-inĩ ya andũ akũrũ na ciana cia ndigwa makĩmatuga na iheo cia thigũkũ. Icera-inĩ rĩao maafitha aya nĩ maheanĩte irio, indo cia mahũthĩro na nguo. Macewandia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Mevarĩria ma maobitha ya kuthi gutuga mĩciĩ ĩtiganĩte ya ciana iria itakoragwo na wĩikaro na andũ akũrũ mambĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Kajiado. Mũbango ũyũ ũgĩtabanio nĩ maobitha a borithi arĩa matenagia na mweke wa kwĩnũka gũkũngũĩra thigũkũ vamwe na endwa mao. Mũciĩ-inĩ wa kũvonokia ciana wana Mitunkera, maobitha aya maragia na ivinda rĩa gũkũngũĩra na ciana ici, gĩkeno kĩao gĩkĩoneka mothia-inĩ vĩndĩ ya nyĩmbo, mathako ona kũgayana geki. Gatagata-inĩ ka indo iria maobitha aya matuganĩte nacio nĩ vamwe na irio, indo cia mavũthĩro, nguo o ũndũ ũmwe na iratũ. Ivinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa Kajiado Elijah Memusi nĩ abeanĩte irio kũrĩ makĩria ma bamĩrĩ 500 mwena wa Majengo, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria arĩa morĩtwo nĩ mawĩra thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Tumechagua watu ambao ni wakongwe kuwapa chakula. Tumechagua watu ambao wanaugua maradhi mbalimbali. Tumechagua pia kupitia chiefs na wazee wa vijiji watu ambao wanajulikana walipoteza ajira
kwa sababu ya janga la corona. Mubunge uyu orite muingi witikire kugayana na aria matari ibinda-ini riri ria thiguku. Vandu-ini va Inooro TV gikwendithiria mwaka mweru mwega wa 2022 njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ Raila Odinga nĩ akahotana gĩthurano kĩa mwaka ũyũ mwerũ mweri-inĩ wa kanana. Makĩaria marĩ Kilifi hĩndĩ ya mambura ma kũrũga mwaka, atongoria acio maugĩte Odinga arĩ na mũbango wa gũcenjia na kwagĩrithia bũrũri hamwe na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ ayuthi. Tungependa kuona kama Wakenya wameungana pamoja. Hiyo ndio maana ya Azimio la Umoja, ili Wakenya kokote wako, hata kama wako na tofauti ya kimaoni au ya kisera, wabaki kama Wakenya na waungane kama wandugu na wadada. Hiyo ndio kwa pendekezo langu kwa Wakenya wote. Nobody becomes president in this country until you have become the official leader of the official opposition. So we wish our brother William Ruto well. Let him also learn how to become the official leader of the opposition in August of this year. Then maybe after 5, 10 or 15 years he can do it. Nataka kuwaomba Wakenya kama vile rais amesema, pia tuangalie hali ya uongozi katika kila sekta nchini, ili tuwe na viongozi, si wanasiasa ambao si waongozi. Raila Amolo Odinga believes na institutions na systems. Walikuwa wanafanya kazi pamoja na Kibaki, na wakati walikuwa wanafanya kazi ulikuwa unaona ministries zilikuwa zinaendesha mambo yao bila kuingiliwa. The women out there, don't be afraid. This is our year of victory. Let us come out in new numbers and vie for elective posts in the coming elections. What is important for this nation is to see national cohesion and to see peace across the board. So that is what I want to see before I think about my own political trajectory. Na rĩu toka ba twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria.